Mbura nene ĩrĩa ikiura mwena wa Limuru nĩ icũngĩrĩirie muiyuro wa maai magomano-inĩ ma barabara ya Maai Mahiu na ya guthii Naikuru itũra-inĩ rĩa Kamandura, kũrĩa andũ 5 mahonokire ciarera thutha wa ngaari yao kũingĩra irima-inĩ riuma na maĩ. Hiyo gari ikakuja hivi, kuna magari zingine zilikuwa zimelawa maji hapa ndani hivi. Sasa hiyo gari nyingine ilikuwa inajaribu kuwepa hizo magari, karibu magari 6 hivi. Hiyo gari ikaingia, kuna mitaro yenye iko kando hapo. Lakini sisi tujaribu kuwasaidia, ndiposa wakuja tukajaribu kuwatoa kwa maji na hakuna mwenye aliathirika. Muiyuro uyu ni uthararirie migendere barabara-inĩ ĩno kwa makĩria ya mathaa mana, mũingĩ ũkĩhonokia arĩa mauma ngari-inĩ ici, gũkũ matereba a ngari makĩgeria gwetha gwa kũrĩra muiyuro ũyũ. Ona kũhana ũguo, aikari nĩ matetete na kũmenereria mwene kandarathi ũrĩa ũraka barabara ya Nairobi guthii Naikuru, makiuga nĩ agondereire wĩra-inĩ wake. Barabara imechukua almost 1 year na haijakuwa na shida mingi. Sasa kama barabara haijakuwa, constructor waangalie ni nini shida, ni wapi. Sasa itatukost mafuta mingi tusunguke. Naomba watu wa kujenga barabara at least wajengee magari diversion. Na kwa mwena wa Garissa, mundu mwene akuite na eri mahonoka ciarera thutha wa gukuo ni muiyuro wa maĩ. Umwe wa arĩa marahonokire gĩkuũ gĩkĩ Gerald Kimwere nĩ aratarĩria marĩa maracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa umwe wao. Saa 12 maji ndio ilitukuta kwa shamba, tukaanza safari ya kuondoka. Kufika mahali maji ni deep, tukakuwa kila mtu sasa anajiokoa. Yeye sisi tulishika miti, wakati tulishika miti hatukuona yeye, akawa ameshaenda na maji.